rĩtwa nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa, ũtatwaranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, onokorwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengiũ, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai, na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua-tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga.
wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra, na rĩu Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ, na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha Mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua tho tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndũkareke hagĩe na ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe, nĩho aingĩ mekuma wega-inĩ waku, na arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio nĩ ngari cia matatũ, ngari itiganĩte, na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai, tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha,
ureke tuingire kigongona-inĩ gĩaku, ureke tuingire ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha, aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari, no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga, no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai. Ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani. Ndũkareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndũkareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega, na wale othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ. Jehova, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio, nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024, no Jehova, kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũmatũhĩtũke. Ndũkareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai, ndũkareke ngwe wĩra-inĩ waku mwathani, ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova, ndũkareke andũ aya matenderũke magwe, tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranie, kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku, no tondũ wĩ mũigua tha, iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ, iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wamatua arata, ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra. Reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku mwathani, gũtikagĩe ndundui gũthio ciage kũmenyeka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega, moimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wa kũigua igue mwathani, wa kũnyita nyite Jehova, wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ, ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie, na arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku, no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene, Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka, no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega, ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ mwathani, nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩinĩ gatagatĩ, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai igua tha, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova, ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, no tũrekere ũhũthũ witũ, tũrekere mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku,
maku ndaiga kanitha waku moko-inĩ maku wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ nĩ tondũ nĩũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ necoke hingwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndongoria rĩwe Ngai ndeithia rĩwe Mwathani thaitĩra rĩwe Ngai tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani ona ciana nyinyi matongoria rĩwe Ngai mathaitĩre rĩwe Ngai Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme twĩ moko-inĩ maku Ngai tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene nĩ ruo rũnene nĩ kĩeha kĩnene no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ wĩra waku nĩ mũtheru kiugo gĩaku nĩ gĩtheru njĩra ciaku nĩ theru ũhotani waku nĩ mũingĩ ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Oh
gĩa ruongoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai. thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, thank you Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku,
nigetha Ngai umarĩithie umatungate na umamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan. Tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ. Tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Ũyũ waragia na cioneki na iroto. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme.
kiria kiracario gitikuoneka, kiria kirethwo gitikuoneka, kiria kiratwirio gitikuoneka, ona mibango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mibango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mibango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa, nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ, nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩmĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga, nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ, gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota, magakwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye. Wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai,
onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Kia gũthira, rekei tũtherie kĩgongona kĩa Ngai na tũkĩamũre, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbataire, na nĩgetha tũmenye mũno ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, tũthererie ũtungata ũyũ no twamũrĩre guo, twĩhokere maũndũ moimanĩte na kũrĩ we Ngai, ũgitĩri umanĩte na kũrĩ we, ũtorania umanĩte na kũrĩ we, tũgitĩre no tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ waku, ĩtĩkĩra Jehova gũtũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno, ona ti gũthingathingĩte mũno, ndĩrĩ o mũndũ ũmbĩte na moko maku, wakũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. No ririkana nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, hũthĩra o ũrĩa ũkwenda Mwathani, tondũ mũndũ ahũthagĩra rũhiũ rwake rwa wĩra, mũndũ ahũthagĩra beca yake, mũndũ ahũthagĩra indo ciake, na tondũ ndĩ waku Ngai, hũthĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ndeiga harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũgitĩra, gũtũrũĩrĩra, gũtũhotanĩra, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tondũ Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, kũmũthaitha mũoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia
igũrũ ũmĩrĩria imonite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai witũ na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũthoma kiugo gĩake. Tũtiragĩthoma nĩ tondũ tũrĩega, tũtiragĩthoma nĩ tondũ tũrĩagĩrĩru, no tũragĩthoma tũkĩmathia ũthiũ wa Ngai nĩgetha tũwone, na tũragĩthoma nĩ tondũ nĩ twendete Ngai witũ na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩinamĩrĩra mĩhianano na gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Weekend yaku ĩrakĩhanaga atĩa? Niĩ nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ akũmenyereire maũndũ-inĩ mothe. Niĩ na niĩ ndĩna thayũ na wĩra wa Ngai no mwega na nĩ wega nĩ tondũ warĩa twagĩtindire nao kũrĩa njetha-inĩ mũthenya wa Sunday tũgĩcommit mawĩra maitũ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkĩhoera mawĩra maitũ na tũkĩruta igongona rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithirie ndagĩka-inĩ ĩyo, na no ndĩrakĩonire comment nyingĩ cia ũndũ wĩgiĩ ihoya rĩu, na ona gũtuĩka internet ndĩrĩ stabilize wega, maũndũ mothe nĩ njũĩ megũthiĩ kahora na nĩ mekwagĩrĩra wega. Na nĩ njũĩ arĩa magĩtũnyitirie live Ngai amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ wa team gwĩciria meciria mega. Ona internet ĩrengetwo na nĩ ndĩhe, ĩrengagwo ĩ ndĩhe ĩno itũ ĩtagwo sabotage, ndĩũragio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, nayo timu ĩrĩa twĩnayo tondũ Ngai no akĩmĩhete ũũgĩ na gĩkĩhũthĩra njĩra ingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũtiagaga mbara na nĩ njega tondũ nĩ itũmaga ũmenye thũ, nĩ itũmaga ũmenye arata, nĩ itũmaga ũmenye ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na arĩa marĩ ruo na wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ wega tondũ no twagĩthire wega. Ũguo arĩa othe twanyitanĩire nao njatha-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arĩa othe manyitagĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mandũmagĩra kiugo, makandũmĩra audio cia mahoya, andũ arĩa othe makoragwo mateithĩtio nĩ Ngai kũnyitĩrĩra ngoro ĩno
rĩu mwĩndĩrĩ o mũndũ meciria makanyitirĩra wĩra ũyũ. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Ũguo nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rĩu ningĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya no rĩa monthly prayers, na no tũrakĩbanga, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtũteithia. Ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, mĩrimũ ĩrĩa andũ marwarĩte, mathĩna marĩa andũ menamo, nĩmo tũgakorwo tũkĩhoera mũno mũno mũthenya ũcio wa monthly prayers, na ndĩretĩkia ũgakorwo ũrĩ mũthenya mũnene wa deliverance, ũgakorwo ũrĩ mũthenya mũnene wa kuohorwo mĩrimũ-inĩ na mathĩna-inĩ. Noguo nĩguo Ngai witũ egwĩka. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno, na nĩnjũĩ timu yakwa nĩyetagĩrĩra njuge nĩkĩ gĩgakorwo kuo, nĩ tondũ wa gũthondeka promo na maũndũ marĩa mangĩ. Ndaria o ũhoro wa deliverance, kũhoera arĩa arwaru, kwĩhoera ona ithuĩ tũrwarĩte mĩrimũ ya ngoro na meciria, na Ngai witũ nĩegũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo no tũkwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa Ngai amwĩtĩte, tondũ niĩ korwo nĩ niĩ nderĩtwo thure kana nderĩtwo njĩtane ndingĩagwĩtire we, ona ndingĩagũthurire we. Mwathani arogocwo. No menya ti niĩ ndetanaga, ririkana ti niĩ ndathuranaga, ririkana ti niĩ ndamũranaga, nĩ Ngai wakwamũrire, nĩ Ngai wakũheire wĩra. Ũguo ona ũngĩgeria kũiga mũrigo wakwa thĩ ndũngĩhota, to ti niĩ ndagũkuithirie. Ũrĩa wagũkuithirie mũrigo ũcio nĩ Ngai. Ũngĩgeria kũiga mũrigo wa kĩgongona gĩkĩ thĩ ndũngĩhota, tondũ ti niĩ ndagũthurire. Ririkana wathurĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ta ũrĩa maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa, nĩ maandĩko ndanamũgwetera mũno, thĩinĩ wa Jakubu 1 mũraini wa 17, nĩ atĩa ũngĩkĩoneka mũndũ atahereirwo igũrũ. Nĩũĩ hinya ũcio wa mahoya macio hoyaga, ona ũgatũma audio, ũmatũmaga tondũ ũhereirwo igũrũ. Macio ndũhereirwo bamĩrĩ-inĩ yanyu, macio ndũhereirwo kũrĩa ũrutaga wĩra, ũtungata ũcio ndũhereirwo atĩ nĩ your sister kana your brother, ũtungata ũcio ũhereirwo igũrũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo ũndũ wothe ũreka nĩ gwathwo wathagwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũtungata wothe ũratungata nĩ gwathwo wathagwo nĩ Ngai. Ona rĩrĩa ũroya ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani witũ, ũkaguũria, ũgathoma, ũkoimwo thutha nĩ andũ aya erĩ. Ũcio nĩ kanitha, we wĩna kanitha mũnene mũno, na wĩna kanitha wa thĩ yothe. Atĩ ũgaikia hihi YouTube-inĩ, ũgeka atĩa, ndũkorwo nĩ hinya. Menya we wĩ kanitha-inĩ, ũrĩ ũmwe wa apostles, ũrĩ ũmwe wa pastors, ũrĩ ũmwe wa archbishop, marĩa mathurĩtwo mahinda mama marigĩrĩrio. Na kanitha waku-rĩ nĩ kanitha mũnene, tondũ nĩguo watamũkirwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thunagogi na hekalu, Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ aringagĩra ciama kuo gũkanugunu. No akiuga kanitha wake nĩ harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte. Ũguo ndũkae kũnyarara ũndũ ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na nĩnjũĩ nĩ kũrĩ na andũ tũkwaria nao, tondũ nĩ manjĩrĩte maũndũ merĩ matatũ, na rĩrĩa Ngai arakonfirmĩire ũndũ ũcio atĩ hena icokia ũtacokirie. Na Ngai ndariganagĩrwo. Niĩ ndiraririkanaga, no nĩ hoete. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho karirikanio nĩ warĩtie na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nĩ ihinda rĩa kũmacokeria na kũmarathimĩra ũndũ ũcio o mũndũ erirĩirie. Ũguo ngona, ũguo Ngai nĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Ũguo Ngai na nĩ ũthikagĩrĩria. Ona rĩrĩa tũraria nawe na mĩhehu na thimũ, Mwathani arogocwo, igũrũ nĩ rĩthikagĩrĩria. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Haro, ngwendaga kwambĩrĩria ũndũ mũna na mũna. Ĩke twambe tũhoe. Igũrũ nĩ rĩiguaga tũkĩaria nawe na thimũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na ndũkananyarare wĩra ũcio kũruta, na ndũkanyarare ihinda rĩu kwambĩrĩria,
ona wakorwo ndũkuona andũ hihi ta andũ arĩa manakorwo na subscribers aingĩ, weti subscribers ũretha nĩ kiugo ũraikia rĩera-inĩ, nĩ kiugo ũraikia rĩera-inĩ, mwene kĩo akiume thutha, mwene kĩo akibuate. Mwathani arogocwo. Ona ingĩũkĩra njage andũ erĩ kana atatũ, nyone o ũmwe tu, Bwana asifiwe sana, nĩ ngwĩtĩkia atĩ kiugo kĩrĩa ngũikia rĩera-inĩ hatikaga mũndũ gĩgakinyĩrĩra, arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana arĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ũguo maũndũ mothe nĩ Ngai na nĩwe ũtũhotithĩtie, na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ tondũ mwahe a prayer request, nĩ mũkiragĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanandũra, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanandũra. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũina na ndũrĩ wanjokeria. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanandũra tondũ waki kũhandwo mbegũ ya wĩtĩkio na ya gũkirĩrĩria na ya gwĩtĩkia. Ngai amũrathime na mũtikoime wega-inĩ wa Ngai. Rekei tũtungate Ngai ũyũ, tũrute wĩra ũyũ wake wega na tũũrute rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno. Inyuĩ mũguragia ibuku ũguo kiugo kĩa Ngai, ũkera andũ a Ngai, ũrorete kamera kana nĩ gakamera ga thimũ yaku, ndũkeire. Ona ithuĩ twambĩrĩirie na thimũ, ona nĩ ndambĩrĩirie ihoya rĩa mbere na thimũ na gĩticati kĩa Wambũi Mĩrĩndũ. Ndiamenya mũndũ nĩ ehumbaga wega, nĩ mũigu. Ũguo ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Hau wambĩrĩirie nĩ kĩambĩrĩria kĩega, kĩrathimo no tugi gĩkĩambĩrĩria-inĩ kĩu. Na laini ĩrĩa muoete ndũkae kũmenyerara, ĩgũgũtwara kũndũ onawe ũrigagwo nĩ atĩa. Na laini iria iharĩrĩirie kuoywo ndĩcihithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Gũtirĩ ũndũ tũkwambĩrĩria wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ umanĩte na kũrĩ Ngai na umanĩte na ũtungata ũtegũtorania. Andũ angĩ ona nĩ mawĩra marĩ resign, o ũguo tarĩ itherũ. Ũkorage na kanitha ndũrahotanĩria, kanitha ũnenehire no kũrire. Maĩ meciũra matigithagia ng'ombe inyuĩ. Mwathani arogocwo, ndũkae kũmaka. Ũguo guoria tu, ona watondoira tu, ona wathoma ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, haleluya, ndũkaigue wĩna thĩna. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ na nĩwe ũgũtheremia kanitha wa ihinda rĩrĩ. Na mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, oigire handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage thayũ. Mwathani arogocwo. Na wĩyũmĩrĩrie. Na andũ arĩa mena aciari matarĩ na thimũ, mũmagũrĩre thimũ ici. Rĩu tũrorete digital ithuothe, nĩgetha ona arĩa matekũnyita Theophilus TV makanyita na thimũ, mũmagũrĩre thimũ njega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũteithie na amũhe ũũgĩ, tondũ nĩ wega gũtwarana na mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Otherwise nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, ona nĩ tondũ wa gũtungata Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia wanyu nĩ gũtungata Ngai, ũkaingĩra mĩtandao-inĩ ũgakora ũcio nĩ ng'ania, ndĩmwĩroragĩra ngatheka. By the way, kwĩ hĩndĩ ndĩmwĩroragĩra ngatheka na ngahũra rũhĩ mũno, no ndũranyona, na ngera Ngai amũteithie, na ngahũra rũhĩ rwa kiro, ngahũra nginya karũheni. Noguo nĩguo njĩkaga, ngĩmwĩraga keep it up, continue. Ngũhoyagĩra Ngai akũhe strength na ndũkambĩrĩrie ũndũ ũcoke ũtige, ndũkambĩrĩrie ũndũ ũcoke ũrekie. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga nĩ ngenaga, rekei ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ngoro ya ũiru na ndanerwo ndĩ ũiru, no we nĩ ũmenyete ndirĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩheo gĩaku nĩ ũgaithĩirio na Ngai nĩ Ngai. Ũguo ũthiĩ na mbere na ũguo ũreka, na ndakũhinyĩrĩria rĩngĩ ndũgetigĩre. Ona wona to mũthĩ ta andũ matanona, ũkona ũmwe
eri Ngai ucio uratungata niwe mwene andu na andu aria urahunjiria ni ake ni akurehe andu aria makwagiriire. Bwana asifiwe sana. Na akurehere andu agima mateguka kwambiriria guchallenge hau. Asa egukurehera andu aku matumitwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Wira wa Ngai ndiu niki gitumaga andu mage ku understand uria kiugo kiugaga ati ni muingi magetha ni maingi no agethi ni anyinyi. Ndiui njatukano na kuhurana ciumaga ku thiini wanyu. Kunyararana, kuhuthania, gucindana. Wabatara gucindana ri kwina iharo nyingi Kenya. Thii watengere ku gacindana na aria matengeraga. No wira uyu uruti uria mwene arenda. Uruti uria mukwandiki arenda. Mwathani arogocwo. Ona wakorwo ndungihota guthoma kiugo, ndungirigwo ni kuhoera andu eri. Ndungirigwo ni kwaria kirathimo. Ndungirigwo ni kuina. Ngai ndangikuima maundu macio mothe mari ma gukumugocithia. Uguo Ngai witu amurathime muno na nikio ndimwitaga ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Tondu riria ndataukirwo muri ariithi na muri athinjiri na ngitaukwo ni utungata uria Ngai witu amuhete, ngiona mutiri acirika, mutiri andu o uguo muri ndungata cia Ngai. Na mugitungata mwe ndungata cia Ngai muri ingi, wira ona ni uhuthaga. Ni uri wamenya undu ungi, wira wa Ngai nduhuthagio ni mbeca. Wira wa Ngai nduhuthagio ni mbeca, niwe wihuthagiria wira wake. Ni nyonete Ngai akihuthiria wira uyu wake, na ni nyonete Ngai akiuhuthiria. Ariu na ari ithe witu, ni nyonete Ngai akihuthia wira wake. Ni nyonete Ngai akirutira wira wake. Ngawirorera uguo akauruta. Haiya, tareke ngwire, ona waga gwathikira Ngai, ona waga kuruta wira wa Ngai ndurugamaga ati haria uratigeire ira. Mbere ya Ngai ndigiaga kiria thina. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwende. Na ugie na thayu na ugie na gikeno. Undu kwenda kwaria hanini ni uhoro wa group iria muthondekete cia mahoya, iria muthondekete cia kwaria kiugo kia Ngai. Tarikei ndimuhe undu umwe, tairigirai group icio na mahoya. Tairigirai. Ucio niwe Sadiraka waku, ucio niwe Misheki waku, ucio niwe Abednego waku, niwe Danieli waku. Na nduru wona kindu kiega tondu manyitanaga iria tatu makaria kiugo kia Ngai na magathoma na makahoya hamwe. Mutigetikire guthorojwo ni undu kana ni mundu. Ucio niwe Sadiraka waku, niwe ungita riria kweha muhoithanie. Ti gurufu ya itate ya kuruta mbeca mwisho wa mweri. Ino ni otungata. Meirigirei piu na muoe muthenya wa kumeirigira. Toni ibangeirwo jama. Ni kuri maracio na makona mbeca. Tingitua kugia na undu ri ni ngumeta nigetha makindeithiririe. Andu ni mahoe Ngai uria tuhoyaga tugetikia tugatigana maundu ma harambe na maundu maingi. Ngai uria utungatagwo ni kigongona giki na Ngai uria ndungataga. No ria handite kigongona gia Theophilus Church tikia harambe kana gia gutinda ugiteithia andu anga guthiria atia tiga Ngai athanire, tiga Ngai atumanire anjire thie wiki undu muna na muna. Wira ucio wothe urutitwo kuu no ngoro itari kuo, no ndi kuo wakinya kuo wiki undu muna na muna na uhoro ucio gakinya hau. Bwana asifiwe sana. Irigira muru wa thoguo, mwari wa thoguo ucio munyitanaga mukahoya, muirigire. Uguo niguo ndakwira.
ndukone ari thu na ndukone ari threat na ngihunjia gukira munyitirire kuri haria Ngai egukumiriria wega-ini muingi. Mwathani arogocwo. Ti ngurubu ya mihothi, ni ngurubu ya mahoya, na muthikiririe wega na munyite. Ti ngurubu cia mihothi, ti ngurubu cia gwitwo maharambe, ici ni ngurubu cia guteithia uria wi iguru, ni ngurubu cia guteithia Ngai uria twendete. Mwathani arogocwo. Na ni mugutaukwo with the time. No oyai mahinda mithenya uria Ngai witu ekumuteithia, muirigirane mundu na uria ungi, uria muhoithanagia, uria mutungatithanagia nake, uria munyitanaga nake mugacia kiugo kia Ngai. Ni ihinda ria kunyitirira ngoro yake nake akunyitirire, na ni ihinda ria kunyitanira uguo mukoragwo muri ana, muri atano, muri atandatu. Na ira ni hari group ndirahoira nayo thiini wa bururi wa America manyitanite. Ni kuri andu ndirahoira nao me Kajiado. Bwana asifiwe sana. Kuri andu ndirahoira nao me Nyeri. Ngai amurathime andu a Nyeri. Na murakijira ngicere no riu ri ndungata cia Ngai ni nguka. Ngai amurathime na mwike wega. Tondu undu ucio ni mwega na ni wega mwimenye na mwitauko na mumenye mutire hau ni undu wa mundu, mwi hau ni undu wa Ngai, mwi hau ni undu wa uhoti wa Ngai. Ni nyonekaga ta ndi dictator muno no riu ari na ari ithe witu ri Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No Roho Mutheru wa Ngai arogutauragira maundu mamwe na ndukae kuhingika ni undu. Ngurubu icio ni imenyererwo. Irigirai o mundu haria ari airigire ngurubu yake. Mwikire ruirigo rwega rutangituika ni kanisa itani. Tondu ihinda ria kuhurunja aria thaithi Ngai ni ikinyu. Mwathani arogocwo. No wakorwo wikirite ruirigo rwega ndwihurunjika ona ndwithira. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni wega ni tondu wa ihinda riu na ngwiciria no mwakinyita na no mwagithoma undu, na ni wega ni tondu wa Ngai gutwitikiria gukoragwo na andu turahoithania nao. Ni wega ni tondu wa maundu mothe, undu wothe Ngai aguteithĩtie kurugama naguo kigongona-ini giki, Ngai akurathime na gwike wega, na Ngai amutoranirie muno, na Ngai amuhotanire muno, na thayo no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu maundu-ini mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andu a Ngai, twi thiini wa ibuku ria Jeremia 35 niho twatigiriire na niho twaririe maundu meho, na ni njui ni hari maria uraririkana na hari maria utararirikana, na ni ngumwira mugiage na kiririkano nigetha tuturie tukiririkano ni tondu wa wira wa Ngai, na twaturia kiririkano ni njui Ngai ni egututeithia. Hallelujah. Ni twathomire uhoro wa mundu gwitwo Arekabu na tukiaria uhoro wa Bakuri. Kiugo giki no kianeneheire andu a Ngai, na ni wega ni tondu aria makomentire, aria manjirire ni meciri uguo undu ungi, na makigia na revelation ona njega kungira na God bless it, tondu wi thiini wa roho wa Ngai, na mundu akandara akakwira haha ri ninyonirio na nona na thomire ibuku rina na Ngai amurathime. Undu ucio ni ndibinganaga naguo, na ndingiuga ati kiugo ni kiraigiriro iguru wa kiria kingi. Ino ni kanitha ya Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana, ya murata wa Ngai, na arata Ngai matiruaga ni gutiranirira, matiranagirira mundu na uria ungi. Mwathani Ngai witu amurathime. Na
Uhoro ciuria nyingĩ harĩa irĩ ciĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Jeremia-inĩ ndiũrĩtio kĩũria nĩ mũndũ, na nyendaga kuuga ũrĩa kũrĩ, no kũguũrĩrio ĩna ciũria nyingĩ, nayo tũmĩthomaga hwaĩ-inĩ. Ithe tũtigũgĩtũngana hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgĩcokie ciũria. Kwĩna ciũria nyingĩ, Mwathani arogocwo mũno, na nĩ ciũria nditũ, no gũtirĩ kĩũria gĩtarĩ anja, tondũ na Jesu Kristo no oragio ciũria, ona ithuĩ no tũragio ciũria, na tũticokagia na kanua, tũcokagia na maandĩko ma Ngai, na tũticokagia na mwĩrĩ na thakame, tũcokagia na njĩra ya ũhoreri. Ona ũngĩũrio kĩũria direct ũkĩigua nĩ gĩa gũgũcinũra, ũkomagĩrĩria we, na ũkagĩa na ũũgĩ, na ũgagĩcokia tu nĩ tondũ wokirĩrĩria wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ twaririe mũno ũhoro wa mbakũri, na ũgakĩmenya nĩ kũrĩ mbakũri ũigĩirwo cia kĩgeranio, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩrire, niĩ nĩnyonete nĩ njigĩirwo mbakũri cia kĩgeranio. He mũtumia ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩagĩte ciana, no yarĩ mbakũri ya kĩgeranio kĩa mwarĩ wa nyina. Akĩnjĩra njigĩire mbakũri my little sister, tondũ hĩndĩ ndĩrataũkwo nĩ mbakũri ndaigĩirwo, na tondũ ũrĩa ndamũtĩĩte na nĩwe ũkĩnderete, akĩnjigĩra mbakũri ya kĩgeranio. Ngĩkora na mwana wa mũndũ itendete, ngĩkora na mwana wa kũhatĩrĩrio nda-inĩ yakwa, tondũ ona tiga nĩ kũhonoka, mwana ũcio no ndĩmũnyarare, na nĩ twacokire tũkĩhĩtania na my sister. Nĩ hĩndĩ ndataũkwo, aranjĩra nĩ hĩndĩ ndataũkwo nĩ mbakũri njigĩire, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna mbakũri no ririkane nĩ mũndũ wa Ngai. No ririkane ciana ici, Bwana asifiwe sana, nĩ ciarĩ na kĩrĩko na ithe, mũtikananyue ndibei. Ona ithuĩ twanakorwo na irĩko na aciari aitũ, na tũkoina kĩrĩko kĩu. Nĩ kũrĩ wanjĩrire will yao yandĩkĩtwo nĩ baba wao yatarũrangirwo nĩ brother ya ĩrĩa ngũrũ, atĩ na akiuga kĩhĩ gĩkũrũ na ithe no tondũ ũmwe, na nĩguo ũguo woiga nĩguo. No mũgambo wa mũciari watarũranga wake, mũgambo wa mũthuri watarũranga wake, ũkĩgeria kũhitha evidence. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũramũtongoria nĩ mũtumia wake, nĩ ũramwĩra nĩ twĩkĩona, tigana na andũ aya anyu, nĩ aritũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, wagĩtĩkĩrire kũhika kwa andũ aritũ nĩkĩ? Wetĩkĩrire kũhikania kwa andũ aritũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa mbakũri, andũ nĩ mataũkĩtwo nĩ maigĩirwo mbakũri cia mĩthemba mĩingĩ, na onawe nĩ njũĩ no warie, no menye nĩ kũrĩ mbakũri ũigĩirwo. Na he mũtumia mũkũrũ twaragia nake mũno, anjĩrire rĩrĩa aiguire kiugo mbakũri, ndeciragia Biblia nĩ yarĩtie ũhoro wa mbakũri, ona nĩ ũĩ, no nĩ amakire mũno aririkana aimbire nda, aigĩirwo mbakũri ya irio nĩ mũirue, tena akĩimba nda ihinda inene mũno, tondũ mũirue endaga akue, tondũ ndarĩ na ciana, na nĩkĩo ahikĩrĩirio mũtumia ũyũ nĩgetha mũthuri akĩgĩe ciana. Ũguo nĩguo anjĩrire. No atĩ akĩimba nda ĩyo, areheirwo mũkimo na kiuga, anjĩrire na kinya kaihũri. Njika nĩ mũkũmenya kaihũri, na gĩkũyũ kĩega nĩ kiuga. Nĩ njĩragwo nĩ ndĩ gĩkũyũ kĩritũ, no ti kĩritũ, ona nĩ kĩrathiĩ gĩkĩhanaga ta kĩraingaingĩha kana ta kĩrathirathira. Rĩu nĩ atĩa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtumia ũcio akĩimba nda mũno, akĩgeria gwethwo mũrimũ ũkĩaga,
na ndecirĩtie mũiruwe nĩ mũrogi, ndecirĩtie, na ndeciragia atangĩmwĩka ũru tondũ nĩwe wamwethete. Tene athuri nĩmwe nĩmendagĩrwo atumia nĩ athuri ao, rĩu ũngĩhũrwo na mĩiko na irai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtumia ũcio mũbango ũrĩa abangĩte ndwakinyanĩire. Mũrimũ ũgĩethwo harĩ mũtumia ũyũ ũkĩaga, thĩna ũgĩethwo harĩ mũtumia ũyũ ũkĩaga, na rĩu ena mĩaka kĩndũ 75, no mũiruwe nĩwe wakuire, mũiruwe nĩwe wathire, nĩwe wamũrereire ciana, ũrĩa endaga kũnina nĩwe wamũroreire ciana ciake. Ariũ na ithe witũ, wahota kũigĩra mũndũ mbakũri, wĩcirĩtie nĩ ekũnyua kĩrĩa kĩho gĩtagĩrĩire, kana nĩ ekũrĩra kĩrĩa kĩho gĩtagĩrĩire, nĩ ekũrĩa kĩrĩa kĩho gĩtagĩrĩire, arĩre mbakũri-inĩ ĩyo, akorwo nĩwe weigĩra. Akorwo nĩwe weigĩra. Anjĩraga atigĩirwo ciana 3, na imwendete mũno, no mwethe imũroraga mũno. Imwandĩkĩire nginya ndereba, agatwarwo kũrĩa arenda. Tau hĩndĩ ya marketplace no nginya arehwo, no nyina wa ciana icio iramũrora nĩ akuire tondũ wa mbakũri ĩrĩa ĩigĩire mũiruwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tokorwo wanaigĩrĩra mũndũ mbakũri nĩgetha athire, ũkamwĩkĩrĩra kĩndũ gĩa kũmũnina. Togũkorwo wanagera your sister ngero. Inyuĩ nĩ kũrĩ andũ magayaga andũ ao me muoyo, niĩ nĩ nyonete. Bwana asifiwe sana. No kona mũndũ ũrarutĩra ũrũme indo cia mwarĩ wa nyina kana cia mũrũ wa nyina, no kona nĩ mwatu motho, na ti kĩndũ gĩake, nĩ kĩndũ gĩaku. Nĩ njũĩ wanaigĩrwo mbakũri ĩgagũtura mũno, tondũ ndũkuĩte wĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ thengio. Na ndũkanaigĩre mũndũ mbakũri ya kũmũtega, ndũkanaigĩre mũndũ mbakũri ya kwenda kũmũnina, ndũkanaikie mũndũ kĩgeranio-inĩ na mbakũri ĩno ĩkuĩte irio cia nda kana maĩ ma kũnyua. Ririkana matua marĩa ũtuĩte nĩ marĩkũ. Ririkana mũgambo ũrĩa waiguire kuma wahonoka. Mũgambo ũcio nĩ ũririkanwo mũno. Taririkana harĩa wetĩirwo nĩ Ngai. Taririkana harĩa woimbũrĩire no kiuga Jesũ nĩ Mwathani. Taririkana harĩa wahonokeire. Taririkana harĩa wabatithĩirio. Na andũ nĩ morĩtie mũno ũhoro wa kĩbatithio, no rĩu ndĩramera tondũ ũrĩa kũhana na ũrĩa njũĩ ihana, reke tweterere kwambe gũikare ũrĩa mwene hinya arenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kũigĩrwo mbakũri ici. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire aigĩirwo mbakũri ya wara nĩ mũka. Twarĩ nake Sande, no nĩ ndamũthekereire tondũ Ngai no mwega. Ngai no mwega. Hallelujah. Haya. Nĩ ũyũ wanagerera ruo-inĩ ũgereirio nĩ mũndũ. Wanagerera thĩna-inĩ ũgereirio nĩ mũndũ. Wanagerera ũgwati-inĩ, mĩkuru-inĩ, marima-inĩ, kũndũ-inĩ kwĩ nduma
ndumanu muno no nĩ mũndũ ũkũhoreirie matawa ũragerera nduma-inĩ na ũraikara nduma-inĩ mũndũ akũhoreirie thitima. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na inyuĩ mũtigatuĩke andũ a kwĩrĩhĩria, mũtigatuĩke andũ a kwĩrĩhĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtuĩka andũ a kwĩrĩhĩria. Kamwariganĩrwo nĩ Ngai wanyu, kaĩ mwariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, kaĩ mwariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa twendete, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tiga marakara, nĩ mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie. Tiga marakara, tiga marakara, nĩ mũndũ ũcio ũkuohete, ũkuohithĩtie. Nĩ harĩ na ruo, he mũtumia ũmwe na nĩ erĩgĩte kũruta wĩra o last year. Ohithĩirio mũriũ, na ũrĩa ũrohithia mũriũ, tondũ mwanake ũcio nĩ aroimire, na nĩ tũbangĩte kĩrĩko na ũrĩa megũgĩũka kuma na Ikuru, na no kũrĩa kĩmoimĩte na Ikuru mwena wa hau Subukia. Ngai akũrathime mwarĩ wa Ithe witũ, no ngũka tiga kũmaka. Mwanake wake akohithio, tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũndũ mũkũrũ na ndarĩ na mwana ũngĩ mbere na thutha, na mwanake ũcio wake mũgũnda harĩa wa mũtumia ũcio rĩ nĩ wendagwo nĩ andũ. Ũguo nĩ mwana atamangĩhota kũmũtunya. Mwanake ũcio aigĩrĩirwo kĩgenyo agĩtwarwo thĩinĩ. Ngai nĩ amũteithĩtie, nĩ oimĩte. Na ona oima aramerire mũgũnda wa mami mũtikuoya, na nĩkatheca cindano, guoya nĩ iherithia brother. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre mũndũ. Thĩno gũtirĩ mũndũ warehire ũrĩa ũngĩ, twarehirwo nĩ Ngai ithuothe. Na gũtirĩ mũndũ wokĩte gũikaria ũrĩa ũngĩ. Ti ndokĩte gũgũikaria we ũikare thĩ wega. Ĩhĩ, we. Na nduokire ũnyarire. Bwana asifiwe sana. O ũguo mĩgũnda ĩtunyanagwo. Ona makanitha maya tũrĩ na matunyanagwo na makagarũrwo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri manatunywo makanitha na manatunyana makanitha. No ũngĩkorwo wanatũra kanitha wa mũndũ, ona ũcio ũracenjia marĩtwa no ũgatũrwo, na ndwĩgĩa na thayũ, no kũrumithia nginya rũciaro rwaku, na nĩ rũrume already. Bwana asifiwe sana. Cokia indo ciene iria mwĩnacio. Ngai arandeithagia ona ũhoro wa marĩtwa maya tũhũthagĩra mene no ũgacirithĩrio. Bwana asifiwe sana. Utahetwo rũtha nĩ mũndũ ũrĩa kũhũthĩra rĩtwa rĩake, kana mũtandĩkanĩire tondũ nĩ harĩ marũa mandĩkanagĩrwo. Ngai arogũteithia. Mĩgũnda nĩ itunyanĩtwo, makambuni nĩ matunyanĩtwo. Ariũ na Ithe witũ, bakũri andũ nĩ mekĩrĩirwo indo njũru. Mĩtego nĩ mĩingĩ kũndũ kũingĩ. Na nĩndĩrakena nĩ andũ arĩa Ngai witũ ahete, tondũ nĩ andũ matarĩ guoya.
oiga nĩ gũgũkania nĩ egũgũkania ũndũ ona wĩu. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũirĩtu ũranjĩrire nĩ arakanirie baba wao, ndathekete mũno ngĩthira Sunday. Inyuĩ mũkorwo mwĩ gĩkeno gĩakwa. Rĩngĩ no ũke ũnjĩre kaũndũ wone ndatheka, na rĩngĩ nyuma kũraihu mũno. Ngai agatũma ngenio nĩ ũtungata ũrĩa ndĩratungata, tondũ ti wa kĩeha, wĩra ti wa ũkombo ona hanini. Bwana asifiwe sana. Tĩambire gĩikara na ithe akĩmwĩra, baba, agĩgĩtĩka ũĩ, andũ nĩmetĩkaga atĩa ũĩ, njĩra Wanjirũ, mĩtugo ĩyo weigĩrĩra ya kwendia mũgũnda ti mĩega, na nĩ mwana wa mũirĩtu na nĩ aciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ka anake. Ndamũtengũraga mwĩtaga maitũ kĩmũria maitũ nginya nĩ wanjorota. Rĩu thĩna wa maitũ ũyũ rĩ nĩ kũgweta mabicobu marĩa matendaga kũigua. Tũrerirwo nĩ bicobu witũ guoya nĩ iherithie. Mĩtugo ĩno wĩnayo ya kwendia mĩgũnda ti mĩega. Tigana na mũgũnda wa mami ũrĩa mami witũ atũtigĩire. Na mũthuri ũcio nĩ aiguire. Ĩkorwo mwana ũcio nĩ akirire. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra tiga kwendia mũgũnda wa mami witũ ũrĩa mami witũ atigire atũgũrĩra rĩrĩa arĩ wĩra. Na akiuga mũgũnda ũcio nĩ wa ciana ciake, baba tiga kũwendia. Bwana asifiwe sana. Baba tiga kwendia mũgũnda ũcio. Akĩmũria koguo kĩnjorota. Akĩmwĩra kwĩrota nĩ ũru, no ndakwĩra tiga kwendia mũgũnda ũcio wa mami witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ araringĩrĩria wendie, nĩ mũtumia mathondekete ndũgũ nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendie twehere gũkũ, ai ciana nĩ igetũria. Inyuĩ mũnyitaga andũ mĩgwate na njĩra ya ũgona ũragũri. Hinya wanyu nĩ mũthiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgano rũrĩa rwĩ haha nĩ rũritũ, nĩ rũritũ, nĩ rũritũ. Nĩ rũritũ. Andũ kũrĩa magereire, andũ mbakũri iria makorire maigĩirwo. No Ngai ũyũ nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Nawe wĩtĩkĩre gũtua matua. Na ndũkerũĩrĩre. Okorwo nĩ Ngai, reke Ngai akũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ mbakũri ĩno, na andũ aya makiuga o matikũnyua ndibei tondũ Jonadabu wa Rekabu ithe wao nĩ atwathire akiuga ũũ mũtikanyue ndibei. Mwathani amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ mwathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai? Mũtigeke ũrĩa Ngai witũ atarenda. Nĩ kũrĩ watho mwarĩkanĩire na Ngai kuma rĩrĩa wahonokire. Nĩ kũrĩ itua rĩrĩa watuire rĩa gũkenia Ngai na gũtungata Ngai. Ngai tũhotithie gũikara matua-inĩ maya. Ngai hotithia gũikara matua-inĩ maya. Nĩ kũrĩ maathani nderirwo. Nĩ kũrĩ maathani ndathirwo nĩmo. Na nĩ ndĩmoinĩte mothe. Na tondũ nĩ kĩrĩko twagĩire nawe Ngai. Tondũ nĩ kĩrĩko twagĩire nawe Mũnyũmbi. Ndeithia hote gũtĩĩa mũgambo ũcio ndaiguire na matua maya.
Ngai ũhotithie kũmatua tondũ nĩ ndathirwo nĩ watho waku mũtheru, nĩ ndathirwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru. Ndikanahoe Ngai ĩngĩ tiga we. Nĩ ndathirwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, ndikanainamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndathirwo nĩ kiugo na tũkĩgĩa kĩrĩko nawe Ngai, ndikanaiye, ndikanacumĩkĩre, ndikanatharanie. Nĩ ndathirwo nĩwe Ngai na tũkĩgĩa ngwatanĩro nawe na tũkĩgĩa kĩrĩko nawe. Ndeithie na ũhotithie kũrũmĩrĩra matua maya ndatuire na maũndũ maya wanjathire, tondũ nĩwe Baba, ũhotithie kũmahingia Ngai, tondũ nĩwe mũrĩithi mwega, ũhotithie kũhingia maũndũ maya. Ngoro nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda kũrũmĩrĩra watho ũyũ, no mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩregaga. Paulo akiuga nĩ ngeragia gwĩka wega, no ndĩkoraga ngĩka ũũru. Nĩ tunĩte watho waku Ngai, maathani maku 10 nĩ tũmoinĩte, maathani maku 10 nĩ tũmehereire Ngai, na nĩ kĩrĩko twagĩire nawe tũmarũmagĩrĩre. Ciana ici cia Jonadabu wa Rekabu ikiuga tũtingĩconora mĩario itũ na Baba, tũtingĩconora mĩario itũ na aciari aitũ, no ithuĩ nĩ tũconorete uge wa Jehova Ngai, ithuĩ nĩ tũconorete kiugo kĩa Ngai, ithuĩ nĩ tweherete raini-inĩ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tweherete raini-inĩ ya Ngai. Aya makiuga nĩ twathirwo na nĩ twaiguire na matũ maitũ, tũkĩrwo maũndũ marĩa matarakenia Baba, tũkĩrwo maũndũ marĩa matarakenia aciari aitũ. Ona ithuĩ mũgambo ũrĩa twaiguire wa mbere rĩrĩa twahonokire, rĩrĩa twaigithirio ihoya rĩa toba, Bwana asifiwe sana, nĩ harĩ mũgambo ũrĩa twaiguire ũgĩtwĩta, nĩ harĩ mũgambo ũrĩa twaiguire ũgĩtwamũra, nĩ harĩ mũgambo ũrĩa twaiguire. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Onawe nĩ harĩ mũgambo ũrĩa waiguire ũhonokio-inĩ, nĩ harĩ mũgambo ũrĩa waiguire no ũkĩmenya ũcio nĩ Jehova Ngai ũragwĩta, na nĩ harĩ na kĩrĩko kĩrĩa mwagĩire tondũ nĩwe thoguo, no kĩrĩko gĩkĩ mwagĩire nĩ ũkiunĩte, nĩ ũkĩagararĩte. No ũrakĩagarara nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa marakũigĩra mbakũri mbere yaku ũmatuaga andũ special. Andũ aya makĩona ũyũ nĩ Jeremia, ona mũndũ wa Ngai, ona aragĩria gatumo kũrĩ athamaki, ndũkae kũhĩngwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũhĩngwo nĩ mũndũ. Ariũ na ithe witũ, ndũkae kũhĩngwo nĩ mũndũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 35 karaini ga 5. Gicoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao, ciyũrĩte ndibei. Tigicoka ngĩigĩra ariũ acio a Arikebu, Bwana asifiwe sana, mbakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei. Ona ngĩmaigĩra ikombe ngĩkĩmera ũũ, nyuai ndibei ĩno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 6. No makiuga atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei. Nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩ atwathire akiuga ũũ, mũtikananyue ndibei inyuĩ ene, ona kana ciana cianyu tene na tene. Ugai amen. Atĩ mũtikananyue ndibei inyuĩ, ona kana ciana cianyu
tene na tene. Nĩ harĩ mũgambo ũrĩa waiguire ũkwenda gwathĩkĩra rũcinĩ rũrũ. Nĩ harĩ mũgambo ũrĩa waiguire ũkwenda kwĩtania naguo rũcinĩ rũrũ. Tondũ kwĩ mũgambo waiguire na nĩ woimire njĩra yaguo. Kwĩ mũgambo waiguire na nĩ wathengire reri-inĩ. Kwĩ mũgambo waiguire no ndũrawathĩkĩra na ndũraũtĩĩa. Atĩ tondũ nĩ rika rĩaku rĩtigagũkuĩ ũrimũ. Atĩ tondũ ndũkoneke ta wĩ mũkĩgu. Ũkiuma raini-inĩ ya mũgambo ũrĩa waiguire. Ũkiuma njĩra-inĩ ya mũgambo ũrĩa waiguire. Ũkiuma orodha-inĩ ya maũndũ marĩa wathĩtwo. Maathani 10 marĩa manengeranĩrwo nĩ Musa. Nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma Musa. Sorry. Ti Musa wanengeranire maathani nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũgambo ũcio waiguire ũraũrutithia wĩra ũrĩkũ? Kana nĩ hĩndĩ ũrohegire? Na nĩkĩo ũrona tondũ kwĩ mĩgambo yaiguĩtwo tene ya andũ kũhonoka. No andũ marĩa na matonga na manyua na mehumba wega makiuga matikwenda kĩhonoko kĩa ũrimũ. Tondũ nĩ mehera reri-inĩ. Gũtirĩ kĩhonoko kĩa ũrimũ. Andũ nĩ matigae kũhũthĩra kiugo kĩu. Kĩhonoko ti kĩa ũrimũ, gũtirĩ kĩhonoko kĩa ũrimũ. Kĩhonoko kĩa ũrimũ atĩa? Nĩ kĩragiria wĩhumbe wega. Nĩ kĩragiria ũhũthĩre karamu gaka. Nĩ kĩragiria wĩkĩre gacati kega. Nĩ kĩragiria ũtwarithie ngari njega. Ũrimũ wokĩra ha? Githĩ ti kũnyarara mũgambo ũrĩa mwaiguire mbere. Niĩ rĩ, niĩ kĩhonoko kĩu kĩa ũrimũ ndikwenda. Rĩu tũrahonoka kĩhonokio kĩa ũũgĩ. Honoka wĩ wiki tiga kuuga tũrahonoka. Ũũgĩ rĩu nĩ kũhonoka na ũkanyua njohi. Ũũgĩ nĩ kũhonoka na ũgeka maũndũ marĩa matekũgocithia Ngai. Ũũgĩ nĩ kũhonoka na ũkarumana. Tigagai kũhũthĩra ciugo imwe mũkĩringithania wĩra wa Ngai nacio. Na rĩu nĩ wakĩmenya tũtikĩhonoka kĩhonoko kĩa ũrimũ. Tũtindage hau. Ya andũ ti atũrĩkui. Ya andũ ti ananu. Niĩ ndirĩ ndahũthĩra kiugo kĩu. Na ndirĩ ndakĩenda. Na ndirĩ ndatheka. Ona gĩkĩario handũ kĩraria nĩ gũcaya njayaga. Kĩhonoko kĩa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu yokĩre mũcanũku. Tondũ honokete kĩhonoko kĩa ũrimũ. Ũgũconorwo mũthenya barigici. Wee tahonokete kĩhonoko kĩa ũrimũ. Ona andũ arĩa Ngai endete Saitani no arateng'erania nao. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũike wega. Eheria mĩario mĩrũrũ ya kũnyũrũria Ngai na kũmoku Ngai. Kotarĩ culture ya ũhonokio. Culture yaku ya ũhonokio ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũtugo waku wa ũhonokio ũkoragwo ũhana atĩa? Mũtugo waku wa ũhonokio rĩ ũtariĩ atĩa? Angĩkorwo nĩyo culture yaku ya kuuga gũtirĩ nĩ kĩhonoko kĩa ũrimũ rĩ, wacha kusumbua wengine. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ andũ aingĩ manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũbatiĩ kumbũra. Ũbatiĩ kumbũra. Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo gĩkoiga thĩinĩ wa Jeremia 35 mũraini wa 7. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokaga na thutha tũgĩthiaga na mbere. Ona kana mwake nyũmba, kana mũhande mbeũ, kana mũhande mĩthabibũ, mĩgũnda, ona kana mũgĩe nayo,
no rĩrĩ matukũ manyu mothe mũgũtũra hema-inĩ nĩgetha mũnine matukũ maingĩ bũrũri ũyũ mũtũraga ta mũrĩ ageni. Na ithuĩ tũtũire twathĩkĩire uge ũcio wa Jonadabu wa Rekabu ithe witũ. Maũndũ-inĩ macio mothe atwathire atĩ tũtikananyue ndibei matukũ maitũ mothe, ithuĩ ene na aka aitũ na ariũ aitũ ona kana airĩtu aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha matũre matukũ maingĩ, na makiuga matũrĩte mathĩkĩire uge ũcio hamwe na sisters ciao na aka ao na ciana ciao. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kũgegania. Ũkĩciria iyo sister-in-law njohi ĩrĩa anyuaga agacoka kũrũgama harĩa kũhunjia, maũndũ marĩa nyonete rĩ nĩ maritũ. Ũkĩciria iyo brother-in-law njohi ĩrĩa anyuaga na agacoka kũrũgama harĩa kũrutana kĩrĩra, ũkĩciria andũ arĩa ũĩ mathirwo mũtikanyue ndibei kana mũnyue kĩndũ kĩrũrũ tondũ mũgũciarĩra Jehova mũnacĩri. Meheragio raini-inĩ o rĩu nĩkĩ? Nĩgetha njamba ciĩ hinya iciarwo. Tathikĩrĩria wega. Njohi yatigithanirio kwa Manoa nĩgetha gũciarwo njamba ĩrĩ hinya. Ũngĩkorwo waciarirwo nĩ thoguo mũrĩu na maĩ ma njohi na mbegũ cia njohi, ũkoragwo hana o mũrĩu. Nĩkĩona kwĩ maũndũ ndũmenyanagia wĩkaga atĩ ũgambĩrĩria haha ũgatiga haha ũgatiga haha. Tuĩrie kana thoguo arĩ mũrĩu agĩgũciara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ihinda rĩa kwĩruta na kwĩrutũrũra cioho-inĩ ici. Atĩ nginya aka ao makĩrwo matikanyue, airĩtu ao makĩrwo matikanyue, ariũ ao makĩrwo matikanyue. Bwana asifiwe sana. Magĩathwo na watho ũyũ makĩũnyita na makĩũrũmĩrĩra. Raini ya kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, ona kana twĩyakĩre tũnyũmba, nyũmba cia gũtũũra, kana tũgĩe na mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona kana irio, ona kana twĩhandĩre mbeũ. Haleluya. No tũtũũraga o hema-inĩ ĩno na tũkarũmia maũndũ macio mothe, tũgĩkaga o maũndũ maringaine na macio Jonadabu ithe witũ atwathire. Nĩ mũraigua ndungata cia Ngai tũrĩ o hamwe. No rĩrĩ nĩ gwakinyire atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon ambatire agĩũka bũrũri ũyũ, tũgĩkiuga ũũ, ũkĩrai tũthiĩ tũkinye Jerusalemu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mbũtũ cia ita cia Akalidei na ũndũ wa gwĩtigĩra mbũtũ cia ita cia Asuriata. Naguo ũndũ ũcio nĩguo watũmire tũikarange gũkũ Jerusalemu. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire tũikarange gũkũ Jerusalemu. Ngwĩciria makĩona gũkũ twaikara nĩ tũkũnyuithio ndibei kĩa hinya. Nĩ kũrĩ itũũra ũngĩtũũra na nĩ ndĩrecirĩtie Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũgũcokera ihoya rĩa matũũra. Na nĩ kũrĩ itũũra ũngĩtũũra rĩkũrũrĩre, nĩ kũrĩ itũũra ũngĩtũũra rĩgũthũkĩre,
nĩ kũrĩ itũũra ũngĩikara rĩkũnyarare. Na nĩ twathomire mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, tũkĩigua nĩ Ngai wathagĩrĩria kĩrathimo thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Twambĩrĩirie verse 10 tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkinya harĩa rũgongo, tũgĩcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Verse 1, nĩ kũrĩ itũũra ũngĩtũũra rĩkorwo nĩ itũũra irume, ona nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthamĩra harĩa wakinyia nyũmba ũmĩkinyie hau, tondũ ndũrathimĩirwo itũũra rĩu. Na nĩ kũrĩ itũũra ũngĩthiĩ rĩũkĩre. Ta rĩu ithuĩ nĩ ndirikanaga tũkĩingĩra itũũra rĩa Njatha-inĩ, nyũmba yarĩhagio 1,000 na ndwetagio deposit, na gũtiarĩ andũ, gũtiarĩ nginya rami, na tũgĩikara kuo tũmĩrĩirie tondũ nĩ twamenyaga nĩ Ngai ũtũtũmire kuo. Ũmũthĩ ũgwĩkĩrĩtwo nginya kaburo gate-inĩ ya kanitha, gwĩkĩrĩtwo nginya kaburo gate-inĩ ya kanitha. Itũũra rĩgĩcenjia na rĩgĩkũra, na makanitha makĩambĩrĩria kũhingũka. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai wandũmĩte Njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. No nginya wĩ mũndũ wa Ngai wathiĩ handũ itũũra-inĩ, ona rĩgĩko, ona rĩrume, ona rĩrĩohe, ũrĩohore. No nginya ũrĩohore. No ngĩrĩohora nĩ rĩkoragwo na kĩrathimo, no rĩkwagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na itũũra rĩo rĩenyewe rĩohoke. No ũguo nĩguo gwaikarire. Njatha-inĩ gũtiarĩ kwega. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩũka tondũ wa kĩrathimo kĩa mũndũ wake, itũũra rĩkĩagĩra. Ũguo twĩna hinya wa gũcenjia na kũgarũra. Twĩna hinya wa gũcenjia na kũgarũra. Na Ngai nĩ Ngai. Ũguo mũigue mũiganĩire matũũra-inĩ marĩa mũrĩ. Nĩ twana mahoera, no nĩ tũrabatara gwĩka ũndũ ũngĩ. Na nĩ kũrĩ andũ magũthingithagia, andũ aya nĩ gũthama marathama nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Akalidei, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Asuriata. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ itũũra rĩthamagwo nĩ tondũ kũrĩ andũ ũru. Kũndũ kũu kũrĩ andũ ũru, niĩ ndĩronire thame. Ndũbatiĩ gũthama. Ndaimono nĩ ihĩkaga mũndũ na igateng'eria mũndũ, ona ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩ ũbatiĩ kwamba kũũria Ngai ũndũ ũcio. Tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa Ngai akoragwo akũhete rĩa gũikara kwa Akalidei na Asuriata. No nĩ wega ũmenye ihinda rĩa kuohorwo na rĩo rĩakinya, nĩ ũndũ wa magegania mũno maitho-inĩ ma Ngai. Na ndũkanacenjie ũndũ ũrĩa ũcirĩire na ngoro yaku gwĩka nĩ tondũ wa Ngai. To ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Menyerera ndũkanagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Andũ aya merĩtwo ona matigake, matũũre tu o hema-inĩ, tondũ mwako ũminaga mũtũũri kũu. No hema cioigaga mũndũ ũrahĩtũka, mũndũ ũrathiĩ. No mwako ta rĩu wakĩte mwako wa mahiga, nĩ ũmenyaga mwako ũcio, na nĩkĩo ũiguo ũgĩtwo permanent. No nĩ kũrĩ andũ maigaga hema tondũ rũciũ nĩ makamĩambũra.
tondu ni kuroneka andu acio hau matiegacira tondu wa mawatho maria marumitie. Watho uria urumitie niguo gutuma nyumba yaku irume wega wakorwo ni watho wa Ngai witu. Ngai witu aroturirikana twathitwo hamwe na ciana citu, uguo thamaki uyu ni witu hamwe na ciana citu, niguo twathitwo ni watho wa Ngai. Alekabu athanire wake na agiathikirwo na akirumirirwo. Iwe muthu no athikirwo ni mwana waku, no athikirwo ni mwiritu waku, ni wathikagirwo ni mutumia waku kana muthuri waku ni agwathikagira. Ino itia tumia ingi athiki ni mwitia thuri ingi athiki, ni mwiti ciana nyingi athiki. Ni mwana ukamurorwo ukamenya hei cio mwana ni arema na nduri ndungika, ukarora mutumia ucio kumenya na mutumia ucio ti mwathiki, hei muthuri ucio ti mwathiki, mwanake ucio ti mwathiki. No aya ni mathikire na magithikiriria, magikora maithe mao makirumirira mugambo wa ithe wao, nao makiambiria kurumirira watho wa guka wao tondu wa wathiki. Ngai witu aromuturia, Ngai witu aromuririkana. Kei tuturie wathiki, kei tuhoe. Ngai wi atumaga andu magwathikire. Ni ndagutia muno, ni ndakwenyihiria muno, ni ndamenya wathiki ona umanaga na kuriwe, utorania umanaga na kuriwe, maundu mothe mega moimanaga na kuriwe. Uguo wi Ngai, ndaguthaitha rucini ruru ureke tugwathikire, ureke tutikoime mugambo-ini uria twaiguire, no reke tutikagarurwo meciria ni Akalidei na Asuriata matwire ni uhonokio wa urimu, ni gwathika kwa urimu mugutura handu hamwe. Aya ni mangierirwo kiugo ta kiu, no tondu wi Ngai tuteithie utungata-ini uyu. Ariu Alekabu ni mangierirwo mugambo uyu, ti marahuthira urimu uhonokio-ini, na ritu tigutura tuhuthagira uhonokio wa urimu. Ngai tweherie ciugo-ini ingi, tweherie migambo-ini ingi, na tondu yugagwo ni andu aria me mwitio na andu matangitarika matari ariwe, na tondu ni uri hinya Mwathani ni tukunyururitie na njira cia mithemba mingi. Lekera thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi marekere Ngai mwene tha, marekere Ngai mwene hoti. Ndahitho tungata uyu thakame-ini theru ya gaturume, ngikwira ni thengio tondu wa kunjihokera utungata uyu, ona itari mwagiriru maitho-ini maku, ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi. Ngai ukanjihokera tu wira wa kuruta, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria andu aku, ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe Mwathani moete kiugo giaku na makambiriria gugitamburukia, ritwa riaku rirogocwo. Mugambo uria maiguire rekio matongorie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa eri mahoreranagie. Ngai
mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ